riboti ya gitama 2017 ya macera gacuri ryo tugutiria nayo mohoro maitu matha imwe ndwari thaa imwe na ndagika 22 muthenya wa Jumatatu tuko tukirongoreria uhoro wa gwaka micii na tugukorwo na mutarani wetagwo Milka Muthurwa na tuko tukirora uhoro wa utharia na andu kuma nja ya kihiko ona SMS nyingi ni mwanjiti gutuma kuthini wa studio niko kwa gicithoma hindi yo ya kinya no thaa ici turi na dereti ya kiuteti na umuthi turaria na PS kana mwandiki mukaru ministry ya interior niyo ya wathani wa thirikari niyo ya thirikari cia matura no muthi meko makirora maundu maingi muno makiria megie uhoro njohi cia ibango ugitiri wathani na ethari ngoi rio twitaga refugees. Mwana Karanja kohana atia? Kwa honorosi ne karibu sana guko gwitu. Asante sana. Na ciria nyingi muno ciuritio makiria cirie uhoro wa njohi nicio ni muko mwicirwa na kama waka gege cicokia. Asante sana. Asante. Haya. Thengio muno mwiroreri wa Inoro TV ona muthikiriri Inoro TV na karibu sana thini wa dereti ya muthenya wa umuthi ari muthenya wa mwambiririo ithaini riri ni tukoyaga mweke wa kwaraniria na atongoria matiganite na gukorwo kimuria ciuria iria irahutia muturire waku ciuria cia ugiteri ciuria cia uthii wa nambere na ciuria cigukorwo igiteithiriria gwaka matura maitu ona gukuria bururi witu wa Kenya. Muthenya wa umuthi twina Dr. Engineer Karanja wa Kibisho ari PS kana mwandiki munene kuria kwa maundu manja wa bururi wa Foreign Affairs no agicoka kiowiro ungi ni mutongoria wa bururi His Excellency President Uhuru wa Kenyatta na kimutua mwandiki mukaru thini wa ministry ya maundu ma thini wa bururi kurora maundu ma ugitiri na uhoro ukigie nginya thirikari cia onyitaniri wa thirikari ya bururi na thirikari cia matura. Karibu sana bwana Karanja wa Kibisho kwa Inoro TV. Asante sana bwana Kamau. Thengio ndakena ni gukuona rucine na ni wega nundu waku gugiuka na tondu ndaigua to guthomaga CV ciria kaba kwimithomba yothe Foreign Affairs ya ministry yakwa ya gatatu ndambeire industrialization the transport the President Kibaki the President Uhuru ndio bukira Ministry ya Foreign Affairs na the Interior nego regi na karibu sana na wabere congratulations ni tondu wa gukorwo thirikari ni hidari uri othe gitungatira bururi wa Kenya miaka riu thiete mugwanja. Asante ni hega ni giako riu ri we urugamirira ruhonge rwa ugitiri wa bururi niguo umuthi kwina maandamano manene muno na ukorwo makireho ni andu a mung'ethaniro andu a kodi kimia githiru hindi ya maandamano ta macio ni tuonire kwahana ta kwagia ngahiha andu makihurwo muno ni borithi ona borithi cikihurwo ni andu ona magikirio mahiga mwifangite ate mwita thirikari ya bururi iguru rigi maundu ta maya ma maandamano ni tondu wa kugitira aria me maandamano-ini na aria matari maandamano-ini na kugitira andu na indo ciao. Ni thengio bwana Kamau. Ithui turia ministry ya interior. Yes. Tutikoragwo na mawatho meri. Watho ni kuhakikisha Mukenya wothe ni agiteiro na property. Na tutikoragwo twina department ya kuria akorwo Mukenya na ni urenda uthie maandamano kana gitumi kiria giratuma uthie maandamano ni kiiganu ucio ti wira witu ni kuhakikisha akorwo ni wathie maandamano kuri na thayu na gutire ngui cikumana na kuungana kwa wanyu wa maandamano na nitoe sheria ya maandamano na wiathi wayo ni wiheanitwo ni katiba na maandamano magiuka ta maya marikuo ma IEBC ithuĩ twĩ ministry ya interior twira witu wa gutuiria kana aria maroiga IEBC ume mena kihoto kana matire nakio wira witu twĩ ministry ya interior ni gweterera tuheo notice twiro muthenya munane wa korona maandamano na twenda kugitirwo na ugituhe notice akorwo no yoretie maandamano wagirwo korwo gitwira gitumi kia maandamano na gitumi gia gutwira tikuga ni tugukugiria
itondu ucio ni watho uheanitwo ni katiba gitumine tumenye on record ni uroka kwandamana tondu ndurenda IEBC na ithuĩ twĩ thirikari ya interior na thigari citũ nĩ twagĩrĩirwo arĩ wĩra witũ tũke tũkũgitĩre we wĩ Mũkenya no twĩ interior tũgitagĩra Akenya othe arĩa marandamana arĩa matarandamana tondu ithuĩ tũtirenda kũmenya gĩtũmi ithuĩ tũrenda kuona hena na gĩthũngũ kĩndũ gĩtagwo law and order na nĩkĩo gĩtũmaga tũthiĩ hau nĩguo tũgitĩre arĩa marandamana na arĩa matarandamana na tũtiendaga kũmenya kũanalyze tondu wĩra witũ ti kũanalyze wĩra witũ nĩ kũrora harĩa mũrĩ hena law and order akorwo hatirĩ na law and order ithuĩ tũtingĩũka gũgũthaitha keep law and order tondu ithuĩ twĩ law enforcers nĩ gũgũforce obey watho na maandamano maya nĩ tũmonete last week nĩ rita rĩa gatatũ na nĩ tũronete mũthenya wa mbere marĩ na thayũ wa kerĩ ũgĩthũka hanini wa gatatũ kũrathũka biũ na rĩu twĩ thirikari tũtingĩrekereria bũrũri ũkĩanangwo nĩ ũndũ wa maandamano ũguo andũ arĩa maroka maandamano-inĩ macio mamenye nĩ mekũmũkora maandamano ma last week twahetwo notice maandamano ma ũmũthĩ tũtihetwo notice na ithuĩ tũrĩ andũ metagwo law enforcers rĩu ũrĩa mũroigana kũu bara ithuĩ tũtiguaga ithuĩ tũroraga watho ũgĩte atĩa koguo maandamano ma ũmũthĩ ma kondi matirĩ na marũa nĩ maandamano matirĩ na marũa na kwĩna kũtonda yaheanirwo ikiuga atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ tũkĩriganagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩna kũtonda ĩtwĩrĩte maandamano nĩ metĩkĩrio no matigathiĩ wabici cia IEBC na nĩ tũkwenda twambie gwĩciria tondũ twahota gũthiĩ na mob psychology tuka miss point notice ĩrĩa tũhetwo twĩrĩtwo maandamano maya maroka nĩguo commissioners IEBC moime commissioner IEBC makoragwo anniversary towers ũguo gwĩciria nĩ ũĩ na gũtirĩ na gĩtũmi kĩa maandamano gũkorwo Machakos tondu kũu gũtikĩrĩ na commissioner gũtirĩ na gĩtũmi kĩa maandamano gũkorwo tondu gĩtũmi kĩrĩa twaheo twerwo nĩ kũruta commissioners na commissioner maikaraga anniversary towers rĩu hatirĩ gĩtũmi kĩa uge nĩ wathiĩ IEBC Garissa tondu kũu gũtikĩrĩ na commissioner gũtirĩ gĩtũmi gĩa kuga nĩ wathiĩ Embu kũruta kũhinga wabici cia IEBC tondu kũu gũtikĩrĩ na commissioner nĩguo tũtigambie kuona ta hena kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ nakĩo akorwo nĩ maandamano ma kũruta IEBC andũ nĩ mathiĩ harĩa marenda kũmaruta no matigĩ cina bũrũri wothe makiuga nĩ IEBC tondu makomishona matikoragwo Kenya ng'ima arĩa nĩ aruti a wĩra a thirikari makarani andũ a kũruga cai andũ a ngĩti na arĩa angĩ acio tũramoria rĩu bwana Karanja wa Kĩbico hĩndĩ ya maandamano ma kiumia gĩthiru harĩa nja wa wabici cia IEBC University Way nĩ tuonire thigari ciaku ikĩhũra andũ mũno ta mũndũ mwahũragwo na mĩtĩ gũcoka gwĩtĩkanga gwathiĩ agĩcoka agĩkĩonekana mũthigari nĩgetha akinye kũhũra mũraia ũguo rĩ nĩ nyinyi mũkorwo mũmwĩrĩte atĩ mwacemania na mũndũ ahũrwo ũguo nĩ ngũkwĩrĩte bwana Kamau ithuĩ tũtikoragwo field gũthiĩ gwĩka analysis wĩra witũ nĩ keep law and order na hĩndĩ ĩrĩa law and order yaga tũtingĩambia kuoya computer analyze kana gũcora mbica nĩguo tũmenye kũrathiĩ atĩa kwaga law and order wĩra witũ nĩ ũmwe tu wa gũcokia law and order na tũngĩtuĩria tondũ tũrũgagĩrĩra maũndũ tũngĩtuĩria ũcio mwanake ũrageria kuga na hatirĩ hĩndĩ ithuĩ twĩ ministry tũngĩunga mũkono ona akorwo nĩ borithi citũ co act in excess
no tondu no asingo out mwanake ucio tuonagio maita maingi ni wagiriro coke na thutha wone mwanake ucio muimanirie nduka theine na tigari kwale na ndo ingi agitengerania no ucio ewika akionaga ndo angi nginya mataratengera na ndaramoria koguo nitwagirwo tuyurie muthigari ucio kari ki gwathiete na mbere ku nduka-ini niguo asingo out mwanake ucio tutigakione mwanake tari kanitha athiete mwanake ti kanitha ari na mwanake ti maundu mega ekaga tutikambie korora mwena umwe turiganirwo atiriri muthigari ucio ari hau keep law and order no nginya tumenye mwanake ucio ni atia ekire ona no okorwo ni mundu athecete na kahiu kuu thiini riu tutingiambirie kuga tondu mwanake ni ahurwo ni mwega muno takorwo ari mwega angiari gwake mucii nyumba no riu moimanirie thiini wa nyumba matengeranitie na tutire twahe muthigari ucio opportunity ya kuga kari kiki amurakariti uguo tondu wahota kuigwa mwanake ucio na nioragite mundu kuu thiini kana kumutheca na kahiu kana gwika kiundu kiundu riu tutire twacoka na thutha kuria ni kiki ari tondu mbica yo ni tuonagia na takorwo no ukorwo nayo no nyende umionia andu ni tuonagia andu acio muimire nyumba agisingo out ucio omwe gwiciria mbica tuonaga hari arahurwo kuria marutanitie ni tondu andu ni biased aria marenda kuonania mbica matirenda ku tutigikorwo na thigari ya guruki othe ati hari muthigari arahura mundu na hari angi marahituka hau na matirori athigari acio roiga ungerora mbica icio mbere ya ekinae mambie kuiya mambie kuhura andu mambie gutue nduka ciene no wone athigari acio maikaranĩtie na demonstrators na thayo matari marambĩrĩria gũikia mahiga na matari marambĩrĩria kuhura andu aria angi na ningwenda tikariganirwo o haria ngurutirie wira witu ni gu keep law and order na twagirwo tukugitire we ura demonstrate na uria ungi atara demonstrate na gutingituika ati uria ara demonstrate niwe mu Kenya mwega gukira akenya aria angi aya angi matara demonstrate ona o mena rights ciao cia kugitirwo good haya heno ndo Dagitari Karajoki Kisho uragweta muno law and order ni kuiga watho na rera riria riagiriire ministry yaku ni thomithagia raia kana muingi kumenya watho niki nigetha mundu ndakaune watho atekumenya watho ndigwiciria hari thukuru mwananchi atwaragwo no muhinyagiriria mwananchi ndukirehe gutwara kahora mau watho ni maundu maria makuwe ma kinduire ndigwiciria ni turabatara gutwara cukuru gukwira atiriri ndukanyite mundu umutunye thimu ndigwiciria turabatara gutwara cukuru gukwira ndukatue nduka ya mundu ona akorwo ke demonstrate ndigwiciria turagutwara cukuru guthomithia ndwaikirie ngari ya mundu ihiga tutikambie gutukania maundu watho the natural way of behavior ire tagiriiro ikorwo ikiumiza mundu uri ungi na ndigwiciria hari thukuru nginya ciana ciaku citwara guciira akorwo ni metha-ine ndukari irio cia mundu uri ungi ni the good way of behavior na riu ona watho uria turari uhoro wa hindi ya demonstration ucio no watho kila mtu aramenya ni kunaro ina watho tondu maundu maria tuonaga ma gwikia mahiga igwiciria ni urabatara uthii cukuru maundu maria tuonaga ma nginya kuruta atumia nguo igwiciria ni urabatara uthii cukuru kumenya ndwagirwo ruta mutumia nguo hatharani na ti mutumia waku igwiciria ni ukubatara uthii cukuru kumenya ndwagirwo tunye mundu thimu riu maundu maige stagirwo tukanie na civic education no hari mawatho riu maria ma constitution ma interpretation kumenya tariu akorwo ni bill of rights riu macio ni gukorwo na civic education na ni kuri andu ingi muno a guthomithia riu mawatho kamacio aya thank you atongoria mwa Jubilee marauga ni meguthitanga atongoria kodi nundu wa thukangia wa indo cia mamilioni ma mbeca iria cia thukangirio hindi ya maandamano ma kiumia githiru guko Nairobi na atongoria mwe makoiga ona no marehe andu wao megitire na magitire indo cio hindi ya maandamano macio maoni maku materete iguru rigi ndeto yo okai na ithuĩ tũke ngiambĩrĩria na andũ arĩa marenda gũthiĩ igoti-inĩ ĩyo nĩ haki yao na angĩkorwo harĩ indo ciaku cithũkĩtio nĩ ekinaĩ na nĩ ũramamenya kana ngoro niĩ nĩ ndehire mĩkora gwaku na nĩ ngugĩte ona nĩ ngũrehe mĩkora yũke ĩgere ngero gwaku rĩu wĩna watho ũndware
igoti-inĩ nĩguo thiĩ ndirwo na nene igoti kũringana na mawatho ma bũrũri no ithuĩ twĩ ministry ya interior na nĩ ngwĩrire wĩra witũ nĩ kũiga law and order na ndũkanariganĩrwo nĩ law and order kana nĩ andũ a Jubilee kana nĩ andũ a kodi twathiĩ handũ twakora hatirĩ law and order nĩ kũmĩ-enforce na rĩu ona andũ a Jubilee mangĩrehe andũ anga nĩ retaliation no tũkũndiru nao tondũ nĩ kũ-break law and order andũ a Jubilee na nĩo marathana ithuĩ tũtiũĩ nũ ũrathana ithuĩ tũroraga harĩa mũrĩ nĩ harĩ na law and order akorwo hatirĩ tũtienda ndikwĩrire tũtithiaga na computer cia analysis no kũrora nĩ harĩ law and order rĩu tũtiendaga kũmenya kana we ona ta rĩu mũngiuma kanitha mũthenya wa Sunday mũthiĩ handũ mũbreak law and order na mumĩte kanitha no tũkũmũforce mũbuate watho tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ wa kũ make sure the country is governed by law and order. Haya, thengi ũreka tũthiĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha njoke ngũrehe ndeto cia Njohi tondũ nĩ ndĩrona mwĩroreri witũ ndeto iria aratũma nyingĩ mũno ha SMS ciake arenda kũmenya ũhoro wa mbara ĩno ya Njohi. Thirikari kũhetũkĩra president nĩ mũraugire nĩ mũkweheria refugees marĩ kũrĩa Dadaab. Mĩbango ĩno ĩrathiĩ na mbere na mũrameheria gũkũ nĩkĩ? Gwĩciria nĩ ũhoro wa refugees nĩ ũhoro twarĩtie rĩu gĩkĩ nĩ kiumia gatatũ mweri 6 nĩ twandĩkire marũa tukiuga tukiheana notice tukiuga nĩ tũrenda kũhinga refugee camp ĩkoragwo mwena wa North Eastern ĩtagwo Dadaab na tukiheana itũmi nyingĩ no kĩa mbere nĩ gũtuĩria tũtuĩrĩtie tukona kuma around 2010 gũka nginya ihinda rĩrĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩtũkũĩra bũrũri na terrorist maũndũ ma kwagithia bũrũri witũ thayũ mothe maturagĩrwo Dadaab nĩtũĩ Westgate nĩtũĩ Garissa nĩtũĩ Lamu na mangĩ maingĩ tũkoragwo na tũkĩmagirĩrĩria matarĩ marahanĩka waganu wothe umaga Dadaab na tũtingĩtũra tũhingĩte maitho tũgetua tũtiramenya umaga Dadaab tondũ Dadaab nĩ refugee camp yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩ humanitarian camp ĩkũndũ gwa thayũ tondũ andũ marora kuma bũrũri wao wĩna mbara magoka kũndũ gwa thayũ no rĩu ũngĩthiĩ Dadaab nginya nĩ kũrĩ kũndũ we wĩ Mũkenya ũtangĩthiĩ tondũ nĩ ũkũragwo kũu thĩinĩ Dadaab rĩu twĩ thirikari nĩ twatuire cira nĩ tũkũhinga Dadaab na tũgĩthondeka task force ya andũ 14 nĩguo matũthondekere road map ya ũrĩa Dadaab camp ĩkũhingwo na thirikari nĩguo ũhoro ũyũ wĩkĩke na ihenya tũkĩiga mirioni cia $10 cia kwambĩrĩria wĩra hamwe na donation ĩyo nĩ bilioni ĩmwe na nĩ tũrĩ na hama 6,000 twa yarĩ donation ya China hama icio 6,000 nĩ hama cingĩhota gũkua o hama mũndũ igakua andũ 20 ũguo nĩ kuga twĩrĩndĩ thaa ici kwamba gũtwara andũ wandu 20 tũgĩetha andũ arĩa angĩ mangĩenda tũnyitanĩre nao no thirikari nĩ yatuire cira Dadaab refugee camp nĩ ĩkũhingwo no ti kuga tũroiga atĩ tũtirenda refugee twĩ Kenya tondũ nĩ yũĩ nĩ kũrĩ refugee camp ingĩ ta Kakuma na icio Kakuma tũtirahinga tũrahinga Dadaab. Haya, thank you. He wĩra ũrutĩte wa bata mũno wa kũrũa na Njohi kuma ateti meherera ndũĩ president oiga Njohi citũ ateti mokire makĩerera ingĩ macoka makĩehera nawe waingĩra nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno wa kũrũa na Njohi tũkinyĩtie mbara ĩno ha gwĩciria nĩ wega kũ-reflect hanini July last year nĩ president nĩ erire ateti othe ya Kenya tondũ nĩ tuonete Njohi ĩtagwo illicit area njũru gũgũtarĩria ũrĩa ĩthondekagwo na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo second generation nĩ ciathiĩte na mbere kwananga andũ aitũ anini na nĩ cianyuagwo na wĩingĩ na
ukarora matura mamwe nginya nĩ mathiĩte na mbere gũthira nĩ tondũ anake gũkinya thaa 2 rũcinĩ nĩ arĩu na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa ateti mathire gũita njohi nĩ kwagĩire maũndũ maingĩ macira na tondũ matingĩhota gũ-sustain tondũ maragĩthiĩ kiumia kĩmwe na magacoka wĩra-inĩ wao tũgĩkinya Dithemba ya mwaka mũthiru tukiona njohi nĩ yacoka o ũrĩa yarĩ before the crackdown na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa ndahirwo wĩra wa Ministry ya Interior nĩ tondũ ndũĩona ngĩikaraga o Kenya ona hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ Foreign Affairs maronaga njohi ũrĩa yakoragwo na nĩ tũĩ ũrĩa njohi ĩkĩte andũ ndigwĩciria nĩ harĩ mũndũ especially andũ a kuma Mount Kenya region angiuga kwao gũtirĩ mũndũ wanangĩtwo nĩ njohi angiuga kwao gũtirĩ kaburi ya mũndũ wa njohi na twatara rĩu gĩthi Ministry ya Interior tondũ no nginya ndecirie nĩkĩ ndĩrenda gwĩka gĩgũkorwo na impact tũgĩtara tũkĩona mĩaka hakuhĩ 3 njohi ĩyo illicit ngea second generation yũragĩte andũ 50,000 in Mount Kenya region peke yake 50,000 andũ 50,000 tondũ nĩ nyendaga mũndũ akagĩa physical interpretation andũ 50,000 nĩ kuga atĩrĩrĩ woya andũ thiĩ ũiyũrie Nyayo Stadium nĩ ũmĩũĩ ũiyũrie Nyayo Stadium ũcoke ũmĩhũre bomu acio nĩ andũ arĩa moragĩtwo nĩ njohi rĩu hatirĩ hĩndĩ niĩ first tondũ ngĩrĩ affected onawe nĩ njũĩ affected ona tũtarĩ tũreciria ũhoro wa thirikari wĩra ũrĩa nyandĩkĩirwo wa kũruta ũcio nĩ ũhoro ithuothe twagĩrĩirwo tũnyitane tondũ twĩ affected tũmenye tũkũnina njohi ĩno ndĩ nĩguo ndeciririe ngĩona tũngĩthiĩ na approach ĩrĩa ateti mathiĩte nayo ya gũthiĩ gũita njohi tũcoke Nairobi tũgũthiĩ tũ-succeed mweri ũmwe mweri wa gatatũ ĩcoke nĩkĩo rĩu twa-designire strategy ya aruti aitũ a wĩra arĩa makoragwo field metagwo national administrators na nĩ ũmwe mũno tondũ moimĩte assistant chief village elder mathiĩte ũguo magakinya county commissioner na regional coordinator rĩu tondũ wĩra wa keep law and order ndĩkwendia njohi illicit nĩ kuna watho na ithuĩ twagĩrĩirwo to make sure mũndũ wothe nĩ ararũmĩrĩra watho rĩu nĩrĩo tũigire tũthiĩ field no tũgĩthiĩ field harĩ maũndũ merĩ twamenyaga mũndũ ũrĩa aranyua njohi ũrĩa affected ũcio nĩ innocent nĩ mũrimũ nĩ addict no nĩ harĩ mũndũ ũramwenderia nĩ harĩ mũndũ ũmĩthondekaga nĩ harĩ mũndũ wendagia raw materials tondũ rĩu nĩ twakĩheaga maũndũ maingĩ rĩu strategy itũ twĩ ministry tũkiuga tũtirenda kũndiru na mũndũ ũrĩa ũnyuaga ona ngĩthiĩ mĩcemanio yakwa nĩ njĩraga nginya thigari citũ ũgakora mũndũ agĩtũgũge mũrĩu ũcio tigana nake reke inũke reke tũthiĩ tũrũmĩrĩre makinya make tũoima kĩhumo kũrĩa anyua na erugĩirwo arutire material na nĩ tũĩ material iria cirugaga njohi ĩmwe ĩtagwo njagari na molasses na harĩ andũ in our region gũtarĩ ũndũ ũngĩmekaga biathara ciao nĩ kwendia raw material cia kũruga njohi indo njũru mũno rĩu tũgĩciria twĩ ministry ithuĩ tũkwenda gũthiĩ kũnyita acio anene factory iria nene cithondekaga second generation na andũ arĩa mendagia raw material tondũ twathiĩ akorwo nĩ ta molasses nĩ tũraheo ng'ano tukerwo molasses ng'ano iria maheanaga rĩu nĩguo makorwo mena matuka manene molasses nĩyo ĩthondekaga irio cia ng'ombe na nĩ ndathiaga ngoria andũ nginya mĩcemanio mũndũ ekũhete ng'ombe yake molasses rũcinĩ anjĩre tũtikambie kũgĩa itũmi nyingĩ cia kũrekereria indo ta molasses ngĩandĩkĩra marũa Ministry ya Agriculture nĩguo manjĩre nĩ watho ũrĩkũ ũhũthagĩrwo kwendia indo ta molasses rĩrĩa twagundũrire atĩ molasses nĩ controlled product yagĩrĩirwo ũkĩendia molasses ũkorwo na marũa ya Ministry of Agriculture molasses ti ũhoro ti sawa na kwendia mĩgate
itondo ni kindu kingi tumirwo kiruge njohi riu tukihe assistant chiefs neo gwiciria tondu wa guikara matari na supervision ni wonaga assistant chief wa mwana ni mendagia njohi angiona ni manyuaga njohi riu ndio ndathiaga round acio riu mari affected ngibutaga wira na gwiciria andu meciragia no kubuta ndirabuta no ndarumagirira wao na riu ni tuonete effect hari factory imwe gukwira bwana Kamau twathire tugiita 100,000 liters cia njohi kuma February nginya May tuitete in Mount Kenya region peke yake 15 million liters 15 million liters cia njohi ungihanda bebe no hande Murang'a kwanyu na njohi hiyo bebe na cikure iyo niyo tuitete Mount Kenya region na tugiita njohi no tukiroraga bangi na madawa maria mangi ma kurevia ndathie ta mwena wa Nyanza tondu kuru ona korwo matige kuiro njohi gutire ne bangi kune bangi riu urathie ugakora bangi nginya ciandikitwo ino irathie Mombatha ino irathie Thika riu kuna kuturwaga na bangi riu okundu ni kuri no gwitu ku Mount Kenya region bare nene ne njohi na ti njohi ya kawaida tondu no worie kiuri kiu ni gukwira tondu bica imwe wonaga ona cikionanio kuria nyuma ni bica cironania kindu kiuru ku thiine njohi tuthiaga tukaruta na kondo muhuthire wathi ukaruta pads cia tumia through ari cia tumia ku thiine ni wonaga cionania nginya na bica na mbea na icio riu nicio turanyo riu tutikambagie kuga glorify tugage ni njohi turarwa na urogi kindu kiuru Tegio, ndenda tumukio hanini, nitugucokereria twina PS wa maundu ma interior niwe Jobsa engineer Karaja wa Kibico ciuria cianyu ni nyingi muno ndiracona guko gwa 22488 ni horo muri turaririria uhoro wa kuhonokia ruriri na kuhonokia bururi witu kumana na urogi bare ya we mwenyewe akoretwo akimitongoria na amitwarithĩtie wega biũ no o hanini tu wito ti Murang'a Nyandarua tucokereria Mwana ge oka hau ndaigua kiera ndamari I have come for this book nimekuja ile kitabu naitwa I Love You tondu ndamira na uri mugikuni gwendo ririkana ndimo ya ikuyu yugaga inde wathaka ndari matu kuri kugatiri ndathikagiririo ria mareru asa to matigutiga kwirwo asa mitugano yaku niyo iratuma Steve na gicuguri nawe Steve ni mundu wakwa igacike gukona hau githi kwenderithiriria kuri bora miaka igana ndina miaka 28 obo nitade kwino komuthi nenie guthie uto no ateithia muthuri wakwa ri uretida gukuta gwaku ate we niwe mutumia wa Arabu ate ikana kuona kwina mwari wa maitho ringi ona kumwiciria ugatona ni wina hinya gatagati-ini ka mwiritu wa Nairobi na wa gicagi-ini niki kiuru mundu wothe muiru muruthi ndugikuria niki tondu muruthi ni mucanoku muruthi nduriaga nyama choma tukahetukwo ni mwago mathekania na mikwekwe niki nguhire nditi na ndunoka kai jemu ugogo kimwone gasau Koko tikoge ni Central Comedy Live mathekania mwaki haria hothe uri nitagwo Jomo wa Nyathira tabarĩra-inĩ ya Central Comedy Live o wena thaa 2 cia ũtukũ Thank you muno
muthikireri wa Inoro TV na orege karibu sana tena engineer Karaja wa Kifisho niwe PS wa moduma interior na ciuria cianyu nyingi muno iria muritie kwitokira 22488 emwe kwemwe todo wa uria ithaa ritutwarite ena mundu watuma SMS arajira ati Shanga kuria bypass 3 km from Kamakis hakuna petrol station hena kenderio kana factory nene muno na makorogo makigitirwo ni borithi uyu aretwo Kamau kuma mwena cio wa Ruiru rogo na factory ya njohi igitagirwo ni andu aku kiu ni kiuria kimwe tukwenda ucokie kiuria kiu kingi ni mundu nake watuma aroiga Kamau ni ndamugeithia muno toria PS Johia Wensna Spirit niyo nini tebe ujethe na edia mahinguraga rucini wina 50 wi muriu uyu atagwo Joel Waiguru ni horo wa Wensna Spirit na murugi aroiga atia aroiga kai thirikari ya bururi na thirikari cia county mutwaranaga atia tondu thirikari cia county nicio ikoragwo ikiheana license kana marua ma irabu ici korwo cikiendia njohi haya na andu angĩ warugia njohi mathie kuria magoti-ini magakorwo hi makiheo court orders cia kugiria korwo niwe na thigari cia kumukorwo mukiruta wira maundu macio maigana na bwana Kifisho. Thegio muno bwana Kamau gwiciria gitumi kinene kiria gitumaga nie mwenyewe ngoro ngithie field nyonaga hindi iria ndathie nginya social media andu makiona ta ndathie kuruta wira wa masibu wa assistant chief yambe juge 95% ya ruti awira a Minister of Interior makora field ayo mutingejo hawabici mugeru ni ndiko ima wabici na ndo akwa wira na field na tugethie field tuthia tono ni turamenya ni ndo wa neglect ya ihinda iraya nginya borithi nginya ando ito national administration hareo makoro maiganirire na arugia njohi endia njohi ici ciroraga andu na nikio tuthiaga ngithie mecemani yakwa ugenumira ni ukora ni thiaga na representation ya Inspector General of Police deputy yake eri ngoragwo nao niguo akorwo ni hari report twanyita hari thigari involved hari andu itu action ikoragwo immediate no ni njuragia Kenya tondu ni tuli namba iyo namba ikoragwo yakwa magatumagira information actionable tari kuga general statement thigari ni sigitagira nyu ya njohi ndo getaitheka ne kunjira uguo ageiro njire togu riu mundu uciuria kiurio iga hana hena njohi tha ici na muthigari muna ni yarahusika na andu aria maturumireire ni moe twaheo report hana uguo hari makinya twoyaga na ni andu ige akorwo ni mwena wa thigari twaire makinya ainge muno makiria maigana rimwe hari andu aitu gwiciria ni uyu hakuhe 50 tugutete wira kuwe nyendaga mundu agitutumira message agatutumira message actionable niguo ndo akiuga kiundu general gitange tutaithia no tariu hau agitwira ngedumira message na hari na bangoragwo nayo no nyende ukamiheanaga 0780 71 97 50 na njire athikiriria matigahure thimu namba-ini iyo etumagwo message text kana WhatsApp aya ohanini tu namba iria twaheo ya gutuma SMS kana WhatsApp ugekorwo ni wacimani na kiundu kiuru kia uhoro wa njohi cia ibango na ni waigua no wahuto no nducio na ni ukwenda kunina njohi icio iredio ku kwanyu na mbere atwaheo ni PS Karaja wa Kifisho ni 0780 719750 Director Kevin andikana beo na riu ni kwandika message na WhatsApp tondu ingi ni mageragia kumihura na ndigithiaga through mageciria ni ya maheni hau hangi ni wine and spirit wines na spirits ciothe cikoragwo Kenya ti illicit ni hari wines njega na ni hari spirits njega iria turarwa nacio ni iria njuru stale na standards na ni tura publish ile muthenya ungi
Wines and Spirit KRA na Kenya Bureau of Standards tunyitanire itono ne tole multi agency task force ya KRA idue thigari KEBS na ginyado wana kada na ndo public health hale list turaheanire na makabuni 21 peke yake mageiro Kenya makiedia na ni turasiandikite by name riu angikoro iria wendagia ndere list ine iyo wageiro ukoro ukimenya ni receipt na tuoka nituko medestroy na we tutware igoti-ini tondu ni urauna watho aya kambuni 21 nicio ihetwo rutha gukoro cikitwenderia njohi icio cigithondeka kwendia no ti kwendia aya no riu tondu brand iria mathondekaga ndwiti kambuni irerwo thondeka njohi irerwo thondeka njohi brand ino icio riu ni turasi publish na ciari ngatheti-ini na mundu angicienda cieho kwiciria website ine ya KRA niguo umenye kana spirit iria urendia kana waini iria urendia list ine tondu akorwo ndiriho tuoka ni tukunyita na twara igoti aya gucio uria gwikare ni gucaria murugi umwe kana muthondeki umwe uria muhitukitie oke atwire munyui angimenya atia iria njega kuringana na uria ithondekete tondu tiagirwo twicirie bare no twinayo ni yakwira andu matikanywe njohi hapana bare no twinayo ni yakwira andu matikanywe njohi second generation na illicit wenda kunywa njohi uthii ukanywe njohi njega no riu kiuria kiu kingi na niho ndirenda tuthii muno tondu ni hari mawatho ma njohi marathondekwo ni county ni mari mawatho ma njohi makoragwo ma national laws ni tuwega national law county ciagirwo cigakoragwo mawatho maria cirathondeka matira break national laws na ni tuwi ni hari watho uria witagwo wa mututho ugaga atiriri na ndukiri wacenjio ba yageirwo ehingure 5 etha 11 hwaini ehinge 11 na utangikorwo imurwaru mathaa macio ni maingi gukorwo nywite no kario tondu ni maingi kuma 5 nginya 11 cia kinya 11 ene ba mahinga na mainuke no ni tuonete tondu licensing ya bus eheanagwo ni county eyo ni devolved function ithuĩ andũ a national government tutigeirwo standardization na nikio riu ni ithuĩ turahinga ũngiuna watho wa standards no licensing itigeirwo county riu ni tuonete atiriri na ni njui akorwo ni county administrator hari aranyona tha ici oe niguo ekaga fomu-inĩ ĩrĩa ya kũhe mũndũ permit ni ikoragwo na handu yuritio kiuria time of business type of business type of alcohol ona cihoragio na moko anytime ati we wageirwo wendagie anytime na wageirwo wendagie anything anything nikio orona rucine tha igire andu maria riu tondu ni aheirwo license koguo andu itu national administration na thigari magethi kunyita mundu ucio monagio license eheanitwo ni county government yandikitwo anytime anything na riu hakagia ngurubu ingi itagwo bar and restaurant yagerirwe korwo ari mukawa nginya andu makomaga no riu na kuu kwanyu wajira ni Nyandarua wahota gukora gacagi-inĩ karia kanyu hena kaba kandikitwo bar and restaurant akahetwo 24 hours ni county government itondu ni mahana ta maragikira mbeca mbere ya maisha ma mwana inchi bar and restaurant iyo wakora mundu akinywe njohi thaa ithatu cia rucini agakwira ino ni bar and restaurant no koni marona ikoragwo icurĩtio rũthingo-inĩ na agakwira we ni njohi aranyuetereire irio ciake na irio ciake ni cai amadani ni cietereire na reto band restaurant toigate county government simenye hatire seti ya andu metagwo county government na seti ingi etagwo ya national government andu no aria amwe na niyo turenda kugitira koguo matigekire mbeca mbere ati license ni undu wa revenue nikio kindu kiria ki mbere no riu ni tuonete atirire ta Mount Kenya region tondu ni maramenya ino ni problem yao hari county cirathondekire common law ya kuregulate urugi na wendia na unyui wa njohi in those counties na tuenda kuma encourage
mathie na mbere ku enforce mawatho macio niguo riu matuhe uyu niguo watho uria toiga ithuĩ tũrĩ thirikari gagucokio harĩa wĩra witũ nĩ ku make sure andũ nĩ mabuata watho ũcio na harĩa hangĩ na nĩkĩo kĩũria kĩa mũico wa njũria nĩ judiciary tuonete atĩ ta rĩu tũgĩthiĩ kũndũ ta rĩu ngwĩciria nĩ ũyona nĩ harĩ warrant of arrest on me nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma njohi na tũgĩthiĩ kũndũ ona thigari kana nĩ andũ a national administration manyita mũndũ nĩ magĩrĩirwo maka-encourage no rĩu tuonaga mũndũ nĩ anyitwo na njohi njũru ĩroraga andũ agatwarwo igoti-inĩ akarekererio na faini ya 500 rĩu effort ĩyo yao ĩkambia gũtuĩka diminished na nĩkĩo ũrona ona makoragwo onakorwo ndingĩ justify thaa ingĩ o enyewe nĩ mendaga gũthiĩ kuoya mahaki tondũ maramenya ona matwara mũndũ igoti-inĩ egũthiĩ arekio na 500 makorwo nake mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu hau naho ona tũkĩaria nĩ tũragie magoti tũmenye haro ĩno tũrarua nĩ common hatirĩ ningĩ andũ angĩ seti ingĩ ya andũ a judiciary andũ no arĩa rĩu twatwara mwĩki naĩ akaheo appropriate punishment tondũ nĩ andũ aroraga na nĩ nguga tondũ tukĩrĩ bũrũri ũyũ he frustration tani mwenyewe ngoragwo nacio ngĩrũa na njohi ũgathiĩ ũgatwara mũndũ akĩruga e-receipt ngero nĩ igoti ũyũ tũtinge mũchanji ũtambĩte gũtwara njohi ĩno government chemist ĩrorũkana nĩ njohi na we nĩ ũrona nĩ njohi rĩu frustration ta icio cia national government ĩgatuĩka frustrated in judiciary na nĩkĩo rĩu ũrona rĩmwe tugaga reke twambe tũnine njohi ĩno e-receipt andũ aitũ matige gũkua tũrĩcoka tũndiru na maũndũ mau mangĩ bwana Kipchumba mũrugi ũrĩa wa njohi hatirĩ njĩra ĩngĩ mũngĩhũthĩra tiga kũmũtwara igoti-inĩ rĩu tũtingĩke mwĩka ũndũ ũngĩ tondũ ithuĩ tũrĩ arũmĩrĩri a watho rĩu twamũnyita no tũmũtwarire igoti-inĩ na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkaga nĩ kũmĩita rĩu agagĩthiĩ hathara ya njohi yake gwitũ no rĩu frustration ĩyo ya atĩ twamũtwara igoti-inĩ ndĩrerwo ndware gwa government chemist matiramenya kana nĩ e-receipt mbia o matiũĩ igoti rĩtiũĩ kana nĩ e-receipt rĩu maũndũ ta macio magũtũra twĩhithanagĩra igoti rĩ hinya gũkĩra thirikari igoti nĩ one arm of government ithuĩ twĩ executive na nĩ ũyũ nĩ kũkĩrĩ parliament na o mũndũ nĩ akoragwo na role yake parliament nĩ gũthondeka mawatho judiciary nĩ kũma-interpret na ithuĩ nĩ ku-enforce tondũ twĩ executive rĩu o mũndũ ena wĩra wake no tũkaririkana tũraserve wananchi wale hatirĩ mũndũ ena seti yake nĩguo thengi mũno Karanja wa Kipchumba nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa macibũ ndaririkana he macibũ merĩ ũmwe wa kuma na Nyandarua na ũcio ũngĩ mwena wa Naikuru mabutirwo wĩra hĩndĩ icera rĩa president mwena ũcio makoretwo marĩ rĩu na nĩ marathire thukuru rehab na nĩ maroimire nĩ kũmacokia wĩra na marauga nĩ maratigire biũ rĩu maranyua maĩ ta maya gwĩciria kũnyua maĩ nĩ wega na akorwo nĩ marambĩrĩirie kũnyua maĩ rĩu maranyuĩte maĩ akoragwo arĩ kĩũndũ personal tondũ nĩ anyitĩtwo na mahĩtia harĩ ikinya rĩrĩa rĩoirwo no rĩu nĩ acenjetie rĩu nĩ agĩrĩirwo atwandĩkĩre appeal wenyewe ndangĩthiaga ngathĩti-inĩ akoiga nĩ arenda gũcokio wĩra ũcio nĩ mũndũ wathomete mawatho ma ministry ĩno ũrĩa andũ a thirikari mandĩkagwo na mapanicagwo rĩu akorwo nĩ araigua nĩ acenjetie reform nĩ agĩrĩirwo andĩke marũa na akuga niĩ nĩ ndaribomire na no nyende gũcokio wĩra marũa ĩyo yanginyĩra nĩ ngũmĩtwara kũrĩ committee ya human resource na mangĩkorwo nĩ mekũiguithio biũ nĩ itũmi ciake atĩ hena bata wa kũmũhe a second chance hatirĩ gĩtũmi gĩa kwaga kũmũhe no rĩu ndangĩthiaga magathĩti-inĩ akoiga nĩ arenda gũcokio wĩra agĩrĩirwo andĩke marũa ĩyũke wabici ĩtwarwo gwĩ committee marũa itũmi ciake ona no mamũ-invite mamũrie nĩguo tondũ wĩra witũ andũ aya ũraigua magĩtwo assistant chief na chiefs wĩra ũyũ tũrutaga acio nĩo our foot soldiers rĩu hatirĩ bata tũkorwo atĩ tũrĩ andũ unforgiving no rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo arũmĩrĩre mũtaratara wa gũcokio wĩra hĩndĩ tũrakuonete mũno gũkũ gwitũ Central
wathi handu mucemani-inĩ warĩkia gwĩta njohi cibu agoka ukamwĩra we nimekufuta akerwo toa hiyo kofia yangu ucio ukamũingata thutha wa thikũ nini ningĩ tũkaigua kũngĩ cibu nĩ ahũrirwo nĩ arugi a njohi amwe nĩ moragirwo ndiũĩ harĩa ha kufuta cibu mũingĩ-inĩ kwenda ũtherie na harĩa ha macibu gũka kũhũrwo nĩ arugi a njohi. Wa mbere nĩ ngũkwĩra atĩ cibu na assistant chiefs Kenya tukoragwo na hakuhĩ 14,000 14,000 arĩ rũrĩrĩ na rĩu punishment ĩkoretwo harĩ andũ hakuhĩ 30-50 rĩu ũngĩtara andũ 30 ngurubu-inĩ ya andũ 14,000 nĩ ka fraction kanini hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na andũ 14,000 no the niega koguo harĩ arĩega mũno arĩa 99.5 na harĩ 0.5 njũru na nĩo tũndiraga nayo na gwĩciria ũhoro wa human right atĩ nĩ ũrabutwo andũ-inĩ ona andũ arĩa marakua nĩ ũndũ wa steps ciaku matikuaga hitho-inĩ makuagĩrwo andũ-inĩ tondũ tũtikĩrĩ twathiĩ mathiko private mandũ a njohi acio 50,000 rĩu hatirĩ ũhoro wa kwambĩrĩria gwĩciria we tondũ wĩ cibu na we complacent ni uredia njohi hari makoragwo nginya na mba atĩ rĩu we wĩna rights nyingĩ gũkĩra cia andũ arĩa 50,000 makuĩte na family ciao no tondũ ndĩraikara ũgĩkũririkanagia tũrĩ andũ arũmĩrĩri a watho ona ndamũbuta harĩ steps iria cirũmagĩrĩrwo yetagwo akaheo opportunity yarie steps ciothe cia kũmũbuta nĩ cirũmagĩrĩrwo nĩkĩo ũrona ona twa mabuta ũguo hatirĩ o marĩ mathiĩ igoti-inĩ tondũ steps ciothe cia kũmabuta tũkoragwo tũcirũmĩrĩire no rĩu ĩrĩa nĩ ya kufunza wengine atĩ we akorwo ndũraunga mũkono haro ĩno nĩ ũgũthiĩ onawe ndũrĩ na bahati no tũgũkũbuta na harĩ angĩ nao rĩu acio roiga makoragwo na attack ta rĩu nĩ harĩ cibu wa Naikuru ona arathirwo na mũgwĩ nĩka nginya oinĩrwo magũrũ rĩu nĩ harĩ risks tondũ arugi aya njohi ndũgecirie nĩ arugi a njohi andũ hohe hahe ici nĩ itonga nene nĩ kateo cinene cina hinya wa mbeca rĩu koguo nĩ mathiaga na mbere kũ-intimidate andũ aitũ na tũrathiĩ na mbere tũkĩndiraga nao no ũrĩa cibu ahũrwo kana atuĩka nĩ egũtwarwo thibitarĩ ithuĩ tũrĩ ministry nĩ tuoyaga thĩna ũcio tarĩ thĩna witũ tũkamũrĩhĩra thibitarĩ na ona tũkamũhe mbeca cia ũkĩgũra thubu na niĩ mwenyewe cibu wothe ahũragwo niĩ ndĩmũhũragĩra thimũ in person na ngatũma county commissioner ũkamũmĩrĩria Rũirũ ciana nĩ igũthira nĩ bangi Rũirũ nĩ igũthira mũndũ wetwo Macharia Kasarani arauga we njamba ya Kĩrĩnyaga nĩ akena na arauga he's proud na ũrĩa ũraria na ũrĩa ũracokia ciũria tũretire njohi njũru ene njohi mabanga na borithi kũnyita amwe arĩa maraitaga makiuga twaita bangi njũru njohi njũru ene njohi icio magabanga na borithi kũnyita amwe arĩa tũrathiĩte gũita njohi icio kũndũ kũretwo Santon Kasarani na Kasarani ĩrĩ yothe nĩ notorious no ũhoro wa njohi ici bona PS nĩ kũndũ kĩo kaũndũ Kasarani Rũirũ nakuo nĩ bangi nĩ kũnina ciana Gatũndũ ati Jua Kali Supplier anatengeneza pombe yake na kuweka kwa chupa za pombe halali mundu agathondeka njohi ndikwenda kuweta kambuni cia njohi no mundu agathondeka njohi njũru agekĩra cuba-inĩ cia njohi iria njĩtĩkĩrie rĩu mũndũ athiĩ kũnyua rĩ agakorwo nĩ kĩũndũ akeragwo nyure njohi ya kambuni fulani na kambuni fulani no tiguo ma gwĩciria mũndũ akĩruga njohi ya Ivango kana ici second generation ucio nĩ mwĩkinaĩ na ekinaĩ mageragia gũikara magĩcenjagia format rĩu nĩ waigua rĩu marambia gwĩkĩra nginya cuba-inĩ cia John Walker na iria ingĩ njohi iria njega tondũ tũthiĩte tũkĩnyihagia space tondũ rĩu nĩ tũmateng'eririe mũno rĩu ũrĩa marakoragwo na field nĩ matirĩ nayo no
problem ino ya njohi yari problem nene na ndengenino na muthenya umwe riu uria tureka ni tariu ni wirigite kuigwa ni ndirari Eastern hindi ndirari Nyanza na nguthi Western na niguo tu assess thina wa mabururi maya ma region maya mangi ti njohi ya Ibango area ya thumu ni njohi iria cietagwo traditional yogathi wakora ni maranyua busa maranyua munazi no guku ticanga manyuaga guku ni urogi koguo turoiga atiriri effort yagiriwe korwo continue na nikio turahuthira national administrator na information tondo wananchi no mangetwira ndui tariu akorwo ni aria mararuga njohi ona kuura igwe ruiro na Santon mundu ucio imire nyumba akorwo ni muthuri kuma na mutumia kuma na ciana riu turera nikio turaheana namba citu public niguo we wamenya he mundu uratho ugatuhe details na wamenya hari mundu wa either wa National Police Service kana wa National Administration ugatwira atiriri sabusibu wa Kasarani kana sabusibu wa Ruiro kana sabusibu wa kuria kungi ni involved haya ginyone cio cia bangi njohi second generation na ile illicit icio turarwa nacio hamwe good riu ri nigo kire kambuni ici mugetekeretie onjerie ni kambuni 21 iria mugete cio no maruga ile twekire audit twakorire kambuni 177 kugo ni mwaretie makiria ma 156 riu ici kambuni 21 mwetekeretie ati icio no irugare andu njohire na tondu ti njohi irahurwo ni urogi urahurwo ri kambuni ici ni muteithagia kurwa na ici njuru heita ni munyitanagira nao ndo kambuni icio twende wanu hatire program twina yo nao na nitukuma encourage tondu hindi ria twanina njohi ici strictly speaking ndo ni yo turakehe wira tondu tariu ngirora ona breweries ino ya kawaida twambia bare ino ya njohi cia Ibango cio ciathire na iguru muno tondu njohi andu aria manyuaga matigwitigo rimwe tondu ni ngwiri irio tutirarwa na nyui turarwa na endia na thondeki na aria madistributor no wonaga marori manyitagwo mena nyui kambuni ici cikwenda ci encourage ona cio ciuke twambie kurwa tondu one moe njohi iria tondu ni yo moe kabisa njohi iria njuru macio ciothe riu ni twagiriirwo tunyitanire nao no gwiciria o muthenya na ikinya haya taderia haha tondu ndikwenda andu akwa mathie njohi ni ogu wauga mutirarwa na nyui mararwa na mwendia murugi na kuria ciumite koguo thaa ici ingihingũrĩrwo mũcuba nyanjia kunyua mũthigari ndabatiĩ ũka kũnyita ũrakiuna watho tondu wagĩrĩirwo wambie kunyua thaa 11 wakinyia thaa 5 tũngĩkora thaa 2 ũkinyua rĩu eno nĩ ũroina watho tũkũndiru na tondu ngwĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a order no ũngĩkorwo wĩ Hilton na kũu nĩkuo ũraikara rĩu na wĩ resident no wĩikare kũu tondu kũu nĩmetĩkĩrĩtio mendie 24 hours tondu nĩ kũndũ andũ mokĩte kũhurũka na ti andu othe magithiaga koguo na kuria matũra-inĩ maitũ rĩngĩ kũhe mũkawa wĩna gwa gũkoma rĩ mũndũ ngire kuo kũnyua rĩ ndabatiĩ gũka kũũrio mũikari mũndũ komborete no tiete rĩu wamenya ũrĩa andũ megwĩka mũndũ rĩthia agetua nĩ garumu akandĩkĩrwo karĩthiti ũgakaiga hau ndĩrenda gwĩre atĩ takorwo ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo ungire thina munini muno tondu ona kwanyu ngithii mikawa ĩrĩa ikaragwo ti mĩingĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ andũ arĩa maranyua njohi cia Ibango thumu ũrĩa ngwĩrire takorwo ũcio no twambe tũrĩkanie naguo rĩu ĩno ĩngĩ ũkorwo nĩ ũranyua Tusker nĩ ũndũ wĩ mũikari wa mũkawa rĩu ũcio tũtingĩkũria mũno rĩu thaa ici Kiambu Road kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa kũrĩa gwĩtwo Thĩndĩgua nderwo ũguo tũraria no gwĩka atĩ no gũikũrũkia no kũmeria andũ marameria na ni maurogi macio kindu kiuru na ke mundu geranjira ruguru ward Mathira Nyeri Kiamariga andu marirwo tene njohi oria ngugite irari problem nene na gwiciria andu ni magĩrĩirwo
makaroraga haria twakinya ikinya riega makamba makarigathiriria njohi level area turari especially Mount Kenya region ti level ya kunina na mweri umwe kana mieri iri neno ni haro twagereiro turwe nayo nituthiete kundu kuingi turona youth groups na nitura support cio cienyewe youth groups makoiga guku gwitu hatire njohi turenda kuona na twamiona no either magathi kwa sabusibu tukamahe backup magathi makameita tondu gakatika undu riu tacio marandika magerirwo makoro makenjira haria mari niguo tuthie nao riu mafomu ka group tondu ti haro ungetigera assistant chief ungetigera thigari tondu irare widespread na citizens abururi tungejithanira nao wananchi haro no turwe nayo na to succeed tondu niyo mena information na beo damane matiga korona nganja wandika actionable information iranjuo hana yendagio no muthuri munana ne assistant chief ne muthigari kuhingura gotha igire tukwa ikinya atale na nganja. Asante sana bwana Kevisho. Regi muno muroreri wa Inoro TV tumana PS wa maundu ma thiini mabũrũri na ũgitĩri witũ nĩwe Dr. Engineer Karanja wa Kevisho. Reke nderetio tũmĩkinyie hau tondũ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji nake nĩ araingĩra na ndona nĩ nyingĩrire ithaa-inĩ rĩake rĩa thaa igĩrĩ hakuhĩ na ndagĩka 20 na aroka kwarĩrĩria ũhoro ũngĩ mũritũ ati ũhoro wa ũtharia. Ndĩakorwo ika Njoroge mena Milka Mũthurwa makirora nderetio. Rĩngĩ ũndũ wa SMS nyingĩ mũno iria watũtũmĩra gũkũ kwa Inoro TV na ngũririkania namba ĩrĩa twaheo nĩ Dr. Kevisho nĩ 0780719750. Iyo ni ya gutuma SMS kana ndũmĩrĩri ya WhatsApp na utume SMS ege mahotithia gũtacũkia makinya marĩa mangĩhota nigetha matuteithie kũrũa na ũrogi ũyũ ũninĩte andũ aitũ. Tabarĩre no nĩ gũcokerwo thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ndirĩte ndĩ o gũkũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na mũini witũ nĩ Njoroge wa Jamaica nĩ ambĩingĩra tũringithĩrie igĩrĩ thutha ũcio tũigue maũndũ ma ũtharia njetereire mũno na ngina ũrĩa atheca